Karibu sana, twĩre marĩtwa maku, ũrĩa wĩtagwo na kũrĩa umĩte. Ha marĩtwa makwa, thengiũ mũno na ha marĩtwa makwa njĩtagwo Beatrice Wangeci. Nyumĩte Kasarani, no ndaciarĩirwo Nyĩrĩ, no Nairobi mũno mũno, tondũ kũu nĩkuo ndũrĩte mũno. Maica ma Nyĩrĩ mahanaga atĩa? Nyĩrĩ ti mũno tondũ niĩ nderetwo nĩ guka na cũcũ, na magũrire mũgũnda kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga, koguo kũu nĩkuo tũngĩta gwitũ tondũ nĩkuo agũrire mũgũnda na agĩaka. Gũgĩkorwo ũkĩrerwo nĩ cũcũ-rĩ, nĩwageririe gũkinyĩra nĩkĩ gĩakoretwo gĩathiĩte na mbere nĩgetha ũkorwo nĩwarorwo nĩ cũcũ wanyu? Kĩrĩa ingiuga nĩ harĩa nginyĩte thaa ici no understand situation ta ĩyo, tondũ most of the time ũngĩgĩa mwana wĩ mũnini, mostly kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩhapenaga. Koguo my mum rĩrĩa andigĩire cũcũ nĩguo oke athiĩ na mbere na cukuru and then wĩra. So nĩkĩo ndekorire ngĩrerwo nĩ cũcũ na guka, arĩa ndetaga dad na mum. Ũgũcoka kũmenyera kũ nĩ cũcũ na guka? With time, no gatiarĩ kaũndũ kahũthũ tondũ nĩndamenyerete. Nĩũĩ guka na cũcũ nĩmoĩ gwĩka atĩ, gũtonia ciana mũno, koguo mostly ndĩkoragwo kaũndũ kahũthũ kũ let go. Koguo yarĩ ga process. No nginya ndĩ mũnene nĩatũmire njigue ndarĩ mwende, na agĩ play role njega mũno ya mũciari. Koguo yarĩ experience njega na no ti njega tondũ kwĩ void no mũciari angĩihũria. Nĩmwathiĩ Kĩrĩnyaga, maica ma Kĩrĩnyaga namo makũhana atĩa? Matiarĩ moru tondũ ndingiuga nĩ mega na nĩ mega kana moru, no life ĩkoragwo na ups and downs. Koguo rĩmwe kwarĩ kwega, rĩmwe ti kwega, no nĩtuokire gũka Nairobi, twaikaraga Donholm. Nĩwacenjia maica rĩu nĩmwoka Nairobi. Ma Nairobi namo magũkũhanĩra atĩa? Ma Nairobi matiarĩ moru mũno, no ndũkariganĩrwo woete space ya mũndũ no mũhaka ũlive life yaku ũgĩ compete, tondũ onake ena ciana ciake, na nĩ kũrĩ wendo maheaga mũndũ. At times wendwo mũno ti wega mũno, tondũ kũrĩ mũndũ araigua nĩũroya space yake, koguo ĩkarehe a lot of issues. No harĩa nginyĩte thaa ici nĩndakinyire handũ ha ku understand, rĩmwe mũndũ ti gũgũthũra agũthũire, ararũĩrĩra space yake. Koguo with a lot of resentment, thaa ici nĩndĩra understand ti gũthũrwo, no harĩa ndoire space ĩrĩa ĩtarĩ yakwa. Na mamu wanyu nĩagũcoka oke kana nĩmũgũcoka kuonana rĩngĩ nake? Nĩtuonanaga no arĩ mũnini kahinda kau, arabu kĩndũ ndĩrakamire kũ learn nĩ depression nĩĩcenjagia mũndũ. Thaa icio ndiamenyaga nĩkĩ, niĩ ndoĩ my mum nĩathũire na ndendaga kũnyona, no depression rĩmwe nĩĩgũsetaga in a way that harĩ mũndũ ũtarenda kuona, especially ndonaga ta niĩ ndamũririkanagia maũndũ marĩa moru anahĩtũkĩra. According to kĩrĩa thaa ici hĩtũkĩire, nĩngeragia mũno kũmũ understand nĩguo menye ruo rwake na rũmena rũaumĩte kũ.
no thaa ici nĩ ndĩrona nĩ ta no korwo ndĩarĩ rũmena nĩ pain na depression na ndoĩ kũhandle na ndarĩ na mũndũ wa kwarĩria kana kũ explain. Koguo hakinya hau ngĩmenya ngĩhoya mũno Ngai andeithie kũrekereria maũndũ na kũmũrekera. Koguo nĩ gũkorwo na bond ĩrĩa ya mwana na nyina tondũ nĩwakĩona ũkĩretwo nĩ cũcũ wanyu. Bond rĩu ĩthiaga kũrĩ ũrĩa akũrerete, no ndũkariganĩrwo thaa icio arĩ my mom arĩ mũnini, koguo mwĩnake nĩ ta sisters, nĩ ta sister na nĩ two sisters gũkĩra your mom. Koguo the bond ĩrĩa yarĩ nene yarĩ ya guka, tondũ nake andũ arĩa a tene nĩ moĩ kwenda mũndũ na nĩ moĩ gũ treat mũndũ wega. Koguo wakoraga rĩmwe ona ndĩ mũrwaru to mũhaka ndĩmwĩre nĩ aramenya. Koguo wĩ binadamu wa treat ũguo obvious ngoro yaku ĩkũgwĩra mwena ũrĩa ũraigua you are safe. Thukuru nĩ gũthoma? Nĩ ndathire cukuru na ngĩthoma wega ngĩkinya nginya university. Nĩ ndekire media na maũndũ magĩthiĩ wega, no in between kahinda kau ga cukuru maũndũ maingĩ nĩ mahapenire, tondũ maũndũ maru ona mangĩ mega pia, tondũ life ĩkoragwo na maũndũ mega na moru, no gwakwa ingiuga maũndũ anga moru nĩmo ma outdoire mega. Nĩ marĩkũ macio? Well, I can say me I'm a rape victim 3 times. Na rĩa mbere ndarĩ class 8, ndarĩkia class 8. Ndaumĩte studio tondũ kuma tene nĩ ndendete art world. Koguo ndaumĩte kũ produce nyĩmbo tondũ nĩ ndandĩkaga mĩthako na nyĩmbo, tondũ ndambĩrĩirie ndĩ class 6. Koguo kuma hau mũtũrĩre wakwa ũgĩcenjia mũno, tondũ ũrĩa ndeyonaga kuma hau ndieyonire ũguo rĩngĩ. Kaĩ weyonirie atĩa? Well, wĩ mũnini ũkoragwo especially mũirĩtu nĩ ũkoragwo na goals, na ĩmwe yakwa yarĩ ya through maica marĩa ndonete ndendaga gũtuĩka funny enough ndendaga gũtuĩka nun. Ndiamenyaga nĩkĩ no ndaiguaga ndarĩ na calling ĩyo. That time ndiĩ understandĩte indo wega biũ, koguo ũrĩa ndoĩ ndiendaga kwananga mũtũrĩre wakwa, ndendaga gweterera until that right person or right time. Koguo rĩrĩa ndanyitirwo kĩa hinya the first time nĩ ndaiguire dreams ciakwa igĩtuĩka crushed. No ũgerie ũtaarĩrie gwathiĩte atĩa nĩgetha ũnyitwo kĩa hinya? Ndaumĩte studio handũ hetagwo Shepherds Eastlands, na he uncle yakwa akoragwo Germany, na hĩndĩ ĩyo rĩrĩa okaga he ngari atũmagĩra, koguo coincidentally ngoma atũmagĩra kĩndũ gĩgũkũ confuse, tondũ nĩ kwauraga, kwarĩ kĩndũ thaa 10 hwaĩ-inĩ, koguo nĩ mũthenya no nĩ kwauraga. Ngari ĩgĩũka ĩkĩrũgama mbere yakwa, niĩ ona ndiarorire number plate or anything, hakiri ciakwa ikĩnjĩra, tondũ ũguo nĩguo waiguaga ona ndũkũmenya kana e Kenya, ũkaigua tu aumĩrĩra andũ, koguo niĩ ndeciragia nĩ surprise. Gũthiĩ ngĩkora arũme atatũ makiuma ngari makĩnyingĩria ngari, na rĩrĩa ndageririe kũrũa nao ũmwe akĩngũtha na gun ngĩtuĩka unconscious.
after that ndarogotirwo nĩ neighbor tondũ niĩ ndeiguire na Nairobi Women's Hospital. Yeah. Ũkĩigua Nairobi Women's. Na kuma hau maũndũ magĩcenjia tondũ Nairobi Women's Hospital nĩ ũheagwo kandi ya gũcoka thibitarĩ after every 3 months for check up. Mũthenya ũmwe rĩrĩa ndajoinire cukuru, mũthenya ũmwe thiĩte kũhoya rũtha rwa gũthiĩ appointment ĩyo, kandi yakwa ĩkĩgwa na mũtumia ũmwe mwarimũ akĩambĩrĩria kwĩra airĩtu cukuru matigane nani, matigaikare hakuhĩ nani tondũ ndĩ maraya. Koguo hau nĩho ndambĩrĩirie gwĩthũrĩra for sure tondũ nĩho rĩu the reality nĩrĩo yanĩhitire. Like most of the people matiendaga kũmenya the story behind. No as long as we victim makoragwo maconcludĩte maybe nĩ gwĩkĩra wekĩrĩte ũru, no niĩ no njĩre mũndũ a rapist is always a rapist. They are just inhuman. Na it doesn't matter umevaa nini. Tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ in blue jeans and a hood. Koguo ndũngĩnjĩra atĩ kuna kitu ilitrigger. And then I was naive ndaumĩte cukuru. Na niĩ ndarĩ wale mabook warmers wale no mostly niĩ ndendaga akorwo ti gũthoma nĩ nyĩmbo kana mĩthako ndĩrandĩka. Koguo thaa cia gũtinda ngĩũrũra ndonaga tarĩ ku waste time. But from then mwarimũ ũcio no ko ndamenyire no nĩ athũkĩirie mũtũrĩre wakwa tondũ kuma hau ndambĩrĩirie ndethũrire na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩani convince that I'm beautiful ama there is anything good inaweza toka kwangu. Nĩ harĩa wĩthambaga no warora gĩcicio ũkona ũrĩ ona gĩko. Ũguo mĩaka ĩyo ndĩarĩ mĩhũthũ. After that he mũthako ndarĩkia form 4 he mũthako he ibuku rĩtagwo Going Down River Road. Ndathondekaga mũthako out of it. Ndaumĩte board meeting. Ningĩ hwaĩ-inĩ ũcio ngĩnyitwo rĩngĩ. No makũnyitĩra kũ bara kana kũ? Donholm. Harĩ na kĩwanja kĩarĩ na ngari citeagwo garage harĩa cũkũra ithiaga gwĩteithĩria. Koguo na that time nĩ ndamenyaga wega koguo tondũ ndĩ mũnene. Koguo ĩyo yanĩhitire more different than ĩno ĩngĩ. Koguo kuma hau kĩndũ kĩa breakire tondũ once you are raped he maũndũ macenjagia. Either kũrĩ amwe ũthũre arũme kũrĩ o mendaga excess na tena gũcenjia kĩrĩa dressing. Tondũ yakwa I think yacenjirie first dressing code yakwa. Tondũ gũtirĩ kĩndũ itangĩekĩrire tondũ in my mind ndeyũragia akorwo no njĩkĩre hood na mũbuto na bado nĩ ũkũruta what else? Koguo it's not about dressing. Mũndũ arenda gũthũkĩria maica doesn't need a reason. Acio makũnyitĩrĩire ndona marĩ chũkũrai kana marĩ? Actually anyumire thutha tondũ nĩ ngiuma ndarĩ na kabagi ga slim bag. Hau nĩho ndekĩrĩte part of the script tondũ mostly ngĩthiĩ ndathiaga nacio kĩrĩa bagi-inĩ. Agĩũka o ũrĩa mũndũ acogothaga mũndũ but back then nĩ ũndũ wa kĩrĩa ndahĩtũkĩire ndathũire arũme mũno. Koguo
niĩ ona ingĩakwo nĩ ndona waria atĩa, to my understanding niĩ ndamenyaga we gũtirĩ ũndũ ũngĩka isipokuwa kũni-rape. Koguo I tended to keep distance. And after that, we nĩamenyaga harĩa aranyuma thutha to kũrĩ handũ aramenya ngĩhĩtũkĩra nĩegũkorwo na kĩrĩa na access tondũ harĩ na gatuma. Yeah. And that's where it happened. Hau naho weigua rĩ, nĩ ũgũcoka ũthiĩ thibitarĩ kana gũgũcoka gũikare atĩa? Rĩa mbere ndatwarirwo thibitarĩ ngĩthiĩ test ciothe, no mageria gũthiĩ borithi gũtirĩ kĩndũ gĩacenjirie. Tondũ kĩndũ ndaranire through all those experience nĩ borithi ti atĩ tondũ wĩ mũirĩtu kana one thing mathiaga magagwĩta maraya, gũtirĩ matingĩ-mĩtake ta kĩndũ gĩathũkia mũtũrĩre waku. And another thing mekaga ũ-feel embarrassed. Koguo ĩno ya kerĩ ona niĩ ndathire o thibitarĩ no borithi aca. To niĩ ona mũndũ angĩ-rape-wo kĩndũ nyonaga thiĩ thibitarĩ first. Tondũ borithi they lower your self esteem. Maybe kũrĩ ega no niĩ I think ndirĩ ndacemania na ega tondũ ona airĩtu arĩa ndeithĩtie out of that ĩkoragwo it's a long process. Na hiyo process unakuanga ũkinyĩte handũ ũka give up kana ũgethũra ũkona tarĩ we you are the problem. That's how they make someone feel. Nĩwanyitwo kĩa-hinya rita rĩa kerĩ. Mũtũrĩre ũgũcoka gũikare atĩa? Kuma hau ngĩhingĩra tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa make sense to me. So kĩrĩa nda-optire nĩ since kitambo ndarĩ na tabia ya me I love smiling even in pain. Koguo na rĩrĩa ndĩna thĩna ndũngĩmenya. Sasa nili-improvise hiyo. Singetaka ujue shida yangu tondũ ndonaga niona ndiendaga mũndũ gũka hakuhĩ mũno tondũ ngũkwĩra kĩrĩa ndĩrona nĩ gĩgũkũ-entice. Kĩrĩa ndĩrona can work for you. Tondũ one thing with a script writer no agũthome hakiri haraka mũno. Koguo ndagũthoma nĩ ngũmenya ndakwĩra ũũ this will work for you. Tondũ ndonaga ndera mũndũ story yakwa gũtirĩ mũndũ angĩtuĩka a real friend no mũhaka ũni-judge. Koguo ndiendaga mũndũ amenye mũno. Yeah, so yatũmire I create another person ũrĩa rĩu angĩ-fit in na andũ. Nĩwarĩkia cukuru, mũtũrĩre ũgũcoka wĩikare atĩa? Okay, after hau rĩu hĩndĩ ĩyo nĩndambĩrĩirie maũndũ na movie mostly iria ndandĩka ndarĩ na access ya kwendia nja. Koguo ndarĩ na mbeca at least no mostly wakoraga ndarĩ na foundation. Ndambĩrĩirie foundation no niĩ mind yakwa ndĩarĩ ya atĩ foundation inaweza fundiwa. Yarĩ foundation ya tu nyone kwĩ mũndũ andũ aya rape kana aya matarĩ na mũndũ angĩ the less fortunate at least ena handũ angĩta a safe space. Koguo ndarĩ na nyũmba ndakomborete in case he mũndũ aingatĩtwo kwao kana agĩire nda akĩingatwo ama you feel you're not worth, no ũikare kũu as many days as possible nginya rĩrĩa ũkeĩtĩkĩra na wone ti kwenda gwaku. And also nyũmba yakwa yarĩ ever open for them. So ndambĩrĩirie kũ-work with the broken people. And trust you me, when you are broken kwĩragwo ũ-attractaga kĩrĩa ũrĩ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku
that was what you attract. Na nikĩo andũ aingĩ wonaga mendete gũteithia mũno, mostly nĩ kĩrĩa manahĩtũkĩra. Arĩa makoragwo really in need gũteithia, tondũ kũrĩ amwe me wĩra. No ũrĩa akoragwo hau gũteithia, it's because there's something alipitia and they don't want someone to go through that. Koguo niĩ mbeca ciakwa cia movie na maũndũ maya mangĩ ciathiaga kũu. Kamekĩra shopping, akorwo nĩ ciana ũgatwara cukuru. Ndabandaga maũndũ ona itoĩ, ona andũ itamĩtaga, as long as nĩ njũĩ your case is sincere. Cause by that time nĩ ndamenyaga, nĩ ndoĩ pain nini. Yeah. Foundation ĩgũcoka ĩgũtwarithia atĩa? Ndĩarĩ njũru tondũ tũikaraga as a family. Nĩ ũkumĩra ũthiĩ rĩrĩa ũtarĩ wĩra ũgathiĩ ũgatinda nao watch movie, mwarie. Koguo to them kĩndũ kĩrĩa mahĩtũkagĩra moka matingĩahithire. Nao manjĩra nĩ ngũmenya wega ũrĩa ngũthiĩ about it, tũgateithania. That time nĩ ndaiguaga wega tondũ nĩ ndahotire gũ-save a lot of lives. Ũgakora mũndũ ekwendaga gwĩka abortion tondũ arona gũtirĩ mũndũ angĩmwĩtĩkĩra, nĩ wamũhe hope, na agakua mwana. Agĩa mwana tũkamenya after that, akorwo nĩ ndahotaga kuma equip na skills, akorwo nĩ hairdressing, ici iria ingĩmateithia gwĩka atĩ, kwĩrũgamĩrĩra polepole. Koguo after hau, movie ngĩthiĩ na mbere ciarĩ njega and all that. No ngĩona maica maya mũndũ ũrĩa njũĩ ndangĩni rape kana ndangĩni judge kana atani accept kabisa, ani accept from the heart. It's my blood. Koguo rĩrĩa niĩ ngĩgĩa mwana, ndagĩa mwana tondũ nĩ ndĩrenda mũndũ angĩnyenda na ndakũni judge. So I got pregnant. Mũndũ ũyũ mũrutana nake kũ? Cukuru. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ cukuru. But iyo nĩ ile tu. Ndingiuga ndarĩ ready kana nĩ ndamenyaga. Yani yes nĩ ndamenyaga, but mind yakwa ona kũmwĩtĩkĩra yarĩ, tondũ ũrĩa wonaga airĩtu magĩaga kĩrĩa nĩguo mohe arũme, niĩ ndagĩaga nĩguo ndĩmwĩre, nĩguo ona ndamwĩrire baadaye nĩguo athiĩ, niĩ thiĩ na mbere na mũtũrĩre wakwa na mwana wakwa. Na by then ndiarĩ no nĩ ingĩamũcugurikĩire wega mwana. But unfortunately ngũthiĩ thibitarĩ, ndikuga nĩ thibitarĩ ĩrĩkũ, no nĩ matũmĩkire to dim my light again. Tondũ rĩrĩa ndathire thibitarĩ ĩyo manjĩrire, I remember he mũndũrũme okire ndagĩtarĩ akĩnjĩra ndĩmũrĩhe nĩguo anjiarithie mwana muoyo. No niĩ ndeciragia nĩ a face of wonder, yani afu tondũ ndiathiĩte through maũndũ maingĩ na ndagĩtarĩ ndarĩ gũtirĩ mũndũ angĩkorwo that heartless, maybe hakuwa anamaanisha. But trust you me, arĩ serious. Tondũ after that, mwana wakwa arĩ term, tondũ nĩ akinyĩte, arĩ almost 9 months, past 8 months, na karĩ sawa. Gũthiĩ kũu, ndathire mũthenya wa kerĩ ngĩthecwo cindano yarĩ ya ngirini. Cindano ĩyo ndokire kwĩrwo yarĩ kĩngirini ũguo, kĩ-bleach. Kuma hau mwana wakwa ambĩrĩirie struggle gwetha way out nĩ ruo. Ndathiĩ kũmera kwĩra ma-nurse makanyingata makanjĩra njoke gĩtanda-inĩ gĩakwa, ndirĩ ndagĩtarĩ, nĩ atĩa njũĩ. Manjikarire ũguo nginya I felt my child taking her last breath, na gũtirĩ ũndũ ingĩekire. After hau ngĩmera kĩrĩa mũkwenda nĩ kĩa happen, so
Magĩcoka gĩtanda-inĩ makĩbanga raini na nyamũ iria ciao cia gũthikĩrĩria magĩũka thĩ meranage na ndĩ hau atĩ by the way nĩ ta gatarĩ ho nĩ gakua tondũ ndirakaigua, ta thikĩrĩria we ũigue. Magĩũka magĩthikĩrĩria othe makĩrana nĩ ta gakua magĩcoka. After hau ona matianĩcugurikĩire. Hĩndĩ ĩyo after one day ngĩambĩrĩria kũrĩo nĩ nda seriously. Kũrĩo nĩ nda I think nĩ nyamũ ĩyo ĩkĩ-react pia. Arabu wĩna kĩndũ gĩkuona na wĩ thibitarĩ kũrĩa wagĩrĩire gũteithĩrio no matiracugurika nawe. After hau ũtukũ ũmwe ndagĩtarĩ from Kenyatta mũirĩtu mũnini okire direct to my ward. Agĩthoma report yakwa akĩnjũria, Beatrice, mbona uko hapa? Na yours seems like a very an emergency case. Nikamwambia me I don't even know what's happening. Akĩnjũria harĩ mũndũ ũhĩtĩire? Ngĩmwĩra gũtirĩ mũndũ ũhĩtĩirie ona ndiarĩtie nao, niĩ ndĩrama update o ũrĩa ndĩraigua but matirenda gũthikĩrĩria. Akĩnjĩra ndũkamake, ngũthiĩ nawe theatre na ngũ make sure nĩ wauma wĩ sawa. Gũthiĩ theatre magĩthima rĩngĩ tondũ no mũhaka meke ultrasound ma confirm kana kwĩna movement, fetal movement. Makiuga it's confirmed ndarĩ ho. Ngĩrutania kĩrĩa ciothe macini ndarĩ rĩu setetwo for operation. Ngĩrutania kĩrĩa icio ciothe, pipe icio ciothe, ngĩthiĩ off. Gũthiĩ off magĩciria nĩ ndakua because hata mimi ndingĩkwĩra those 10 minutes ndarĩ ku. But when I came back, mandumire nda. After I came back, mandumire nda, mandarũrire nda ta ngũnia. Compared na andũ aya angĩ, niĩ yakwa mandinirie kuma haha nginya gũkũ thĩ. Then handũ ha ma-spray magĩkĩra kĩrĩa, magĩkĩra ndigi ingĩ ciarĩ, I can't even tell the material, cia colour ya blue, green na sijui red. Ciarũgamĩte ũguo nda. Any movement ona wekĩra nguo ĩhutio nĩ ruo. Arabu handũ ha kũnyonia mwana marũgamĩirie mũrango-inĩ makĩnyonia atĩ kũnyonia nĩ mũkuũ. Hĩndĩ ĩyo ahanaga green, nderagwo nĩ ndagĩtarĩ ũcio poison ilikuwa inapanda na ingĩakinyire heart, that would have been the end of me. After how which mwana ũcio ndingĩ confirm kana thaa ici nĩrĩo with story icio cieragwo cia kũrĩa ciana ciaiyagwo, ndingĩ tell, no nĩmaregire kũnyonia mwana na nĩmaregire ndĩmũ-hold kana ndĩmuoe. After that kũria makĩnjĩra atĩ nĩ athikirwo, atĩ ciana ciakuĩra kũu ithikagwo kũu. Nikatoka kwa theatre gũthiĩ ward after 3 days nĩrĩo mũndũ aumaga. Mũthenya ũcio ngĩũria ndagĩtarĩ nĩkĩ ndĩraigua ruo na nĩ mũthenya wa gatatũ na njagĩrĩire kuma no ndĩraigua kũhona, ndĩraigua ruo. Akĩnjĩra akona atĩ ũkĩigua ruo no ũkorwo he kĩndũ kĩariganĩire thĩinĩ, na akorwo nĩ kĩariganĩire no kwora ũkwora na ũkue. So me all through that time ndaiguaga ngĩnunga tondũ hakiri ciakwa cianjĩrĩte nĩ kwora ndĩrora thĩinĩ. Nĩguo manjaragĩria. Rĩu ngiuma thibitarĩ tondũ ndaumire thikũ ya gatatũ, no rĩu agĩrĩire thikũ ya kanana nĩrĩo agĩrĩire gũthiĩ kũrutwo ndigi icio, na irarutwo na kĩrĩa
makanyita mwena ũyũ makagucia. Koguo the more ũraikara nacio the more iranyita mwĩrĩ nyama. Thibitarĩ ĩrĩa ndathire kũrutwo nacio ciarutaga akĩitaga maithori akĩnjũagia, onakorwo nĩ gũthũra mũndũ kaĩ ũramekire atĩa, ndĩramera ngĩmwĩra nĩnogete gũcokia kĩũria kĩu no niĩ gũtirĩ ũndũ ndĩmekĩte ndĩrekire mũndũ. Kũrutania yakinya nuthu ĩkĩambũkana, koguo nĩ ũngĩonire thĩinĩ, akĩambĩrĩria kũnjĩra rĩu no mũhaka ũtumwo rĩngĩ. Ngĩmwĩra we njoha na bandage achana nayo, I'm okay. Na hĩndĩ ĩyo ndĩracoka mũciĩ, akĩnjũria ũracoka atĩa, ngĩmwĩra ndĩrathiĩ na matatũ. Na ngĩcoka mũciĩ hĩndĩ ĩyo tondũ ndarĩ wika. Gũcoka mũciĩ kĩronda kĩu gĩkĩrehe thĩna gĩtiahonaga. Ndaiguaga ruo rũgakinya hakiri-inĩ nga collapse. Ngokĩra ngakora ndĩrĩ o muoyo, ngauga bado no tũrathiĩ. Hakinyire handũ ngĩthiĩ, rĩrĩa ndathire thibitarĩ chemist, ngĩrwo sasa tumekupatia dawa the best pain killer. Koguo nĩ ituĩkĩte immune to your system, gũtirĩ dawa ĩngĩgũteithia. Sasa you have to withstand the pain. Tondũ dawa yothe tũrakũhe ya pain killer nĩ ĩmenyerete mwĩrĩ waku, koguo gũtirĩ ndĩngĩgũteithia. Hakinya hau ngĩmera nĩ sawa. Na ndũkariganĩrwo I'm asthmatic kuma ndĩ class 6. Na asthmatic waingĩria heho hanini gũtinda ũkĩhaya, na ũkĩhaya rĩu ũmenye the more ũrahaya nĩrĩo kĩrambũka gũkũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa una strain. Hakinyire handũ ngĩra, tondũ nderirwo nĩ ndagĩtarĩ rĩu ũmenye gĩathiĩ na mbere kumana, tondũ tũrakĩ-dress gĩgathiĩ gĩgatuĩka worse. Nĩ gĩkũra kĩambie kũruta maggots. Ndokire ngĩra Ngai kĩndũ kĩmwe, hakuna uchungu sijapitia. Na now it's either you take me ama uniponye. Ngĩoya nguo na karaĩ ngĩambĩrĩria kũhũra na kĩronda kĩu. After hau ngĩhata. Juu asthmatic vumbi inakuaffect vibaya na baridi. So I was doing that ndio kama sasa ni kukufa acha nikufe, cause uchungu na hakinyire handũ ruo rwarĩ rũingĩ mũno. Mũthenya ũyũ ũngĩ kĩroko ngĩũkĩra, kĩronda kĩarĩ kĩhingĩte. Ngĩũkĩra nĩrĩo ndoririe Ngai, koguo ũrenda go a little push and then you react. Tondũ kuma hau ndathire thibitarĩ, ndathire chemist ĩyo ngĩmuonia, akĩnjũria but how, na jana tulikuwa naye, ngĩmwĩra hata mimi sielewi. Then after hapo nĩrĩo kwarĩ na story cia andũ Saudi moragagwo mũno. Tondũ ndarĩ na into media stuff, ngĩkiuga atĩ ndathiĩ ngĩ make plan na some of them media people, I won't mention them. Ndagĩthiĩ atĩ Saudi is an undercover but pia kazi. Ndathiĩ gũteithia. Ati nikipata story ndakuwa nikiwatumia. They find a way ũrĩa mangĩmateithia. Ngiuma gũkũ ndasainire contract ya an English teacher. That's the contract nilisign. Kufika Saudi ndakorire the same contract but different details, cause ilikuwa imeandikwa nani but ni signature yangu. So ũroria atĩrĩrĩ, ĩno nĩ sign yako? Kauga then si ndio naambia hapana. Sasa hapo it's your word against your signature and against them, which you cannot win obviously. Makĩoya passport yakwa ngĩtwarwo kũrĩa. Hĩndĩ ĩyo ndũrĩ waruta wĩra wa mũndũ na ndũkariganĩrwo ndĩna operation. Ndakwĩra what I went through. 9 months nilisikia ni kama 9 years. Alafu unafanya kazi yenye kidonda ikaanza kuleak from ndani, inatoa damu, una bleed from inside.
Sasa si nje, nje inakuonyesha imeheal but ndani ina taking while kuheal, so ilikuwa ina bleed na ndani, which is even worse cause inaweza ozea ndani na uko gutire mundu ungira tondu one thing kwanza riu yambiirie kuimba tondu kiria riu ira affectwo from inside, koguo kironda kiu thiini riria kionire it's too much gikiambiria kuimba na thiini na kiraruta thakame mostly. Sasa hata inatoa niraruta nginya mahira ndakiimba makiambiria kuga ati I'm pregnant, ngimera apana, it's not possible. Ngitwarwo thibitari na hindi iyo ona urarigwo okay, how is that even possible? No andu acio ti andu haha makoragwo very sharp, nikio ona misuse andu, especially mona wina hakiri, it's either wakuogope kana magutese, the two things. Riu after that riria merirwo waiguaga megugwita even urakoma 2 hours, urakoma 3, 5 ni ukirire. No kuu kwari na son, his name was Nasser, ari kiria ari athomeire nja wa bururi, koguo we ari alikuwa at least amechanuka no ndoi githungu wega, koguo riria ndari ngimufundithia sorry, riu riria ndamufundithirie akinjira ndio wokire guku gwika atia, but this is the wrong place for you, but as long as wi guku I'll make sure to protect you. Tondu riria okire after ndamuthomithia agiuka akinjira sijui ananipenda, ngimwira mimi ni kuangalia naonanga Big Brother na ndikwenda ngutumire ati ni undu wa mbeca na ni ndiramenya gutiri undu ndiraigua. Akinjira nimetembea lakini sijaipata mtu kaa wewe, and for your honesty nku make sure gutiri mundu agakuharm ndi guku. Riu I was safe ekuo na ndakoragwo ku most of the time. Ari na nyumba ingi tondu kuu twaikaraga Riyadh, no ari na nyumba ingi kundu kungi, koguo athiaga kuu for 3 days in a week, koguo 3 days ndari kuo, alafu ni athakaga muvira for actually professionally, koguo ni athiaga muno. Athie ni ukurihira thiku icio araguteithagia tondu ona kuria wakora meguka matuire gikorora irio, koguo ndungire. No riria oka akurehera mapizza na kii, auma hau ikoyo iheo nyau ingi cia kurora, which I used to believe ti nyau cia biu. Koguo after that ngiona the only way out ni kura. Riu ndari na short hair na ndari hakite dye, koguo manjitaga Kenya. Riria ndatuire kura nginyitwo, kunyitwo urakomithio thi, uraturithio maru ni ciana cia 11 to 13 years na AK47. No ndingikwira hinya umire ku kwaria na kurua, yani ndekaga maundu coming to think of it, ni Ngai ahea hinya ucio niguo I buy time, tondu hindi iyo Nasser abukaga flight, ari na private jet, koguo we athiaga Dubai gwika akorwo ni kugura maguta, nguo athia, koguo muthenya ucio ni athiaga shopping, koguo ni ndamenyaga ndari kuo. Riu riria manjirite I surrender and all that, nginya he turima menjete makinyonia kuria mathikite Kenyans na makaikia passport ciao in case. Riu manjiraga ndukamake ndugutwika lonely, andu anyu ni acio. Koguo thaa ingi riria mugaga andu ni mathire magikira, mostly amwe ni kuragwo makoragwo moragitwo. After that hagikinya handu ngira Ngai riu thaa ici
I think I'm done tondu gutiri undu all means zinaonyesha I'm done tondu I'm alone against a crowd of people. Excuse me. And again, excuse me. Sorry. But before they could cock the guns, tondu manjirire hoe njire Ngai wakwa kiria ndirenda kumwira ngigakua. Magithekaga tondu juu hao wamezoeana. Koguo we ukiomba God ni funny kwao. Niliambia tu Mungu kitu moja. I didn't think I came here to die like a dog. I came here to save lives. I didn't think this would be the way I'll go down. Before nimalize maombi yangu, Nasser uria athiete shopping Dubai, ndonire Black Range ĩgĩũka ĩkĩrũgama akĩnjĩra Kimberly get in. Ngĩmũria Kiarabu ndwagĩrĩire gũikara na mũndũ mbere, mũndũ kama sio bwana yako. Wako na very weird beliefs. Akĩnjĩra ngari nĩ yakwa na nĩ ndakwĩra na ndakũrekereria 2 minutes utakuwa history. Kĩingĩra akĩnjoya passport yakwa, akĩnjoya kana nĩndĩrenda anjethere wĩra kũngĩ. Ngĩmwĩra aca, atekĩnjĩra kana ũthiĩ ũikare. Ngĩmwĩra nipeleke tu airport nirudi home. Ngĩthiĩ ũguo nĩguo ndacokire. After hau gũka ngĩthiĩ na mbere gũteithia tu. Kĩronda kĩrĩa Kĩronda ndoka rĩu wĩna ndekire. ndarĩ. Kĩronda ndokire gũthondekerwo gũkũ nĩo manjĩrire kimbĩte na thĩinĩ tondu imekuwa ikibleed ikitoa uza. Rĩu ngĩrwo ngĩheo ndawa na antibiotics. Gĩgĩũka gĩkĩhona in weird ways tondu manjĩraga wĩra ũcio ũrutĩte noguo hau gĩkinyĩte inafaa kuwa hata imeraruka vibaya tondu marorire mekire ultrasound nĩrĩo maheire ndawa icio. No ndĩ kũu nĩ nderitwo minister for kĩrĩa arĩ mũnene wa agencies that time. Rĩrĩa ndamũhũrĩire ndamwĩra I'm stranded anjĩrire we geria ũrĩa ũgũka ndingĩgũteithia from here. No geria ũrĩa ũgũkinya Kenya woka ũke gwakwa twarie. Koguo nĩ ndathire ngĩaria nake makiuga marenda story. Ngĩmera story yakwa akorwo ndĩrateithia andũ from there gũtirĩ story ndĩraheana. Ngĩmera all the people nimemeet there kĩrĩa marahĩtũkĩra which hakuna kitu ilifanywa. Wathiaga tu inaposponiwa. Makauga they are working on something. No maugaga gũteithia mũndũ kũu it's very tricky, which is true. But no mangĩenda nĩ tondu you can trace someone. Kuma hau rĩu rĩrĩa ndokire gũkũ maũndũ ngĩcokerera maũndũ ma media maũndũ movies icio. After a while, after years or so, I got pregnant again. Ya mũndũ ũrĩkũ? Ũcio. Mission yakwa ndathirire tondu hakiri ciakwa cianjĩraga ndagĩa mwana nĩwe akaniprovera he mũndũ angĩnyenda, not take advantage of me na anipende vizuri. Rĩu kau ndathiaga thibitarĩ after every minute ndathiaga nginya na force labor kuga tondu ndarĩ na kĩrĩa na uoga. With what I had gone through ndonaga anything can happen. Koguo rĩu rĩa mũico yakinya 8 months ndathire thibitarĩ na ngĩregera kuo. But this time ndathire private. Ngĩthiĩ nikapata mtoto sawa. Na kutoka hapo
yarĩ true. What I was thinking was indeed true, tondũ rĩrĩa ndakonire na ngĩka-hold, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndamenyire the true happiness in life. Na kuma hĩndĩ ĩyo amekuanga my rock. Thaa ici 10 years. And all through life guka mwenye nilikuwa napenda akapass akiwa kadogo. Hiyo nayo ikasimamisha dunia yangu tena, cause ucio nake, he was the only man I had grown to know can always come through for me. Na ndangĩniumia. Ucio ndamenya he can never hurt me. Tondũ ona ũngĩamwĩrire ũndũ about me, ekũhũrĩra confirm first. Ndarĩ jump into conclusion. Na kũrĩ ũndũ ũngĩamwĩrire akwĩre, I know my Wangeci and that's not her. Ndangĩka ũguo. Koguo ĩyo yatũmire ni build trust yangu kwake despite hizo trauma zote. So na nĩ akũmenya nĩ wathiĩte kũrĩa? Nĩamenyire kwanza akĩnjĩra, anyway no ũnyandĩkĩre ka message wĩ airport. Ngĩmwĩra though ndamenyaga ndũgwĩtĩkĩra, and plus kĩrĩa ndahĩtũkĩire gũkũ, I needed a breather. Ngĩnjĩra I understand. And after hapo I remember ndikaanza sasa, ngĩambĩrĩria gũtuĩka serious na kĩrĩa ĩno ya na sasa organization. Nĩ kĩndũ ona itaregistaga, tondũ one thing niĩ ndiĩkaga nĩ for fame ama andũ mamenye kana kĩrĩa. Niĩ ndekaga ũguo nĩguo ndeithie andũ. Koguo niĩ ona hakiri ciakwa ciarĩ alafu si watoto, koguo ni kama masista ama ni watu tu nataka maisha yao isi-end up kama yangu. So what I came to realize, mostly arĩa ndateithagia mokaga to my lane marĩ rape victim. Ngĩmenya no korwo kĩrĩa gĩatũmire nyambĩrĩrie release bitterness na Ngai. Nĩho understandire this whole thing ndahĩtũkagĩrio nĩguo andũ arĩa arenda moke ndĩmateithie, I can understand their pain better. Tondũ when you are counseling someone na ndũhĩtũkĩire kĩrĩa arakwĩra, ũkũmũ-cancel out of kĩrĩa ũthomeire cukuru kana ũrĩa ũra-understand story ĩyo, but ti kĩndũ you felt it. Tondũ niĩ ona mangĩũka maikare thĩ nĩmamenyaga nitasikiza hiyo story from the heart na nĩndĩra understand pain yenye walipitia, the rejection, the judgment, icio ciothe. Hau nĩho ndamenyire okay, it's painful but kama nilipitia juu yao, now I understand. So after that I tried to have a normal life after Guka pass. No, ngwĩrire when you're broken, attractaga andũ broken. I got my second born, kasichana, na 6 months ndathakaga. Ngĩthiĩ thibitarĩ, ndirikana ndagĩtarĩ ũcio anjĩrire atĩ kĩndũ gĩkĩ ũkuĩte nda wagĩrĩire kũruta, tondũ either gĩkũrage, tondũ ona ti binadamu, ti kĩndũ, tondũ ona gĩtiraiguĩka. Ĩyo gĩ 6 months ndĩrerwo tondũ ndarathaka, either ti normal, ti mũndũ normal, kana nĩ akuĩrĩire nda. Na nĩ thibitarĩ public kana private? Public. Tondũ tũhenagio atĩ public nĩ njega na kĩrĩa at early pregnancies.
ndathire ngĩra Ngai, ndararire kanitha ngĩhoya Ngai ngĩmwĩra acio nĩ ndagĩtarĩ anjĩra no tio anjĩra, koguo gũtirĩ ũndũ ndamĩkire an oath, gũtirĩ hĩndĩ ngeka abortion na citanza sahi, na korwo ĩno nĩyo ĩkũnjũraga so be it. Nikaomba after a week akĩambĩrĩria gũthaka, actually arĩ way active than normal, anga nĩkuo aprovaga point kana kũrĩhĩria. Ngĩthiĩ ngĩeterera na part of me yanjĩra maugire ndarĩ normal, what if ngĩe mwana atarĩ normal, no ngera Ngai ndakũhoya mahoya na nĩwanjokeria, that's enough. Rĩrĩa ndathire kũgĩa kana kalikuwa a very beautiful baby girl. Rĩrĩa atwarirwo karĩ 1.8 agĩtwarwo nursery, arĩ na thĩna anga lungs hazikuwa zimegrow, so kakawekwa gagĩkĩrwo oxygen, gagĩkĩrwo kwa incubator. Mũthenya ũmwe incubator-inĩ mwaki ũkiumĩra kũu kwa thitima kũu maigĩtwo, kwanza wakanire next to her. Atumia marora niĩ ndaingĩrire na kĩronda gĩakwa junior operation, ngĩoya mwana, ona ndiaririkanire ena thĩna wa gĩthũri tondũ arĩ ona gacuka ũrĩa arĩ thĩinĩ wa incubator, ngiuma nake, no ndagĩtarĩ makĩnyona on time makĩmũ-save, makĩmuoya. Actually mwana ũcio athĩnĩirie, kau noko gatathĩnĩtie tondũ in between hapo 6 months na hau kũhĩrwo, kau gatithĩnĩtie mũno, at least Ngai nĩandirikanire nako, gatirwaraga mũno compared na aya angĩ. After hapo kalikuwa just charming. Kairĩtu gakwa ndĩgetaga smiling machine tondũ I think amenifuata, ona akĩrĩra ũmũhũraga ona angĩhũrwo ona cukuru kana agwe, arĩraga no amũthekia agatheka. She's just full of life. Nikikasirika ama nikose nini nakaangalianga tu, kuja nahagiwa, unakisiwa ukiambiwa venye Jesus ni mzuri, ndakarora ngona enyewe ciana ciakwa ciothe ikoragwo miracle kids. And now the last one came, gaka ka last born. Tuaga period kaigana atĩa? Wameachana na 1 year. Tondũ pia in media weragwo waga kwĩbanga tene utakuja kupata watoto ukiwa mzee, ama utakosa, cause media inaweza kuconsume time yako. Ũguo rĩrĩa ndagĩire iyo nĩ harĩa, tondũ ndagĩtarĩ manjĩrire mwili yangu it's very active, tondũ ona nĩndatũmagĩra pills maheire, but within time magĩkora I'm pregnant. Makĩnjĩra kĩronda kĩu gĩtikarĩte, hatujui kama ni safe. Ngĩmera since I'm pregnant, mwenye kuitikia anajua iko safe, na nĩekũigĩrĩra guoko nginya ĩkinye term, tondũ niĩ ndiraruta. Tukaenda through, kakafika kuzaliwa. Mũthenya ũcio I remember gaciarwo, mũthenya ũcio ngĩrwo atĩ kĩrĩa-inĩ, atĩ after operation maetha ngozi ya kupanguza damu, atĩ yaga, koguo mara suspect thĩinĩ nĩmariganĩirwo thĩinĩ, koguo no mũhaka njĩkwo operation ĩngĩ. So now that's the 4th operation. Ndagĩtarĩ agĩũka na pep talk, ngĩmwĩra nĩnjũĩ mwambĩrĩria kwaria ũũ, there's something wrong, go straight to the point. Akĩnjĩra
do not sue us tondu ona nderagwo nda-encourageagwo nĩ andũ ndĩmasu they'll pay me no nderire andũ ũrĩa Ngai andũĩrĩire ingĩambĩrĩria kwĩrũĩrĩra eherie nĩ hivyo tondu kũrĩa hĩtũkĩire na nga survive nĩ Ngai ũgagũndeithia koguo niĩ kwambĩrĩria atĩ gũsue mandagĩtarĩ anga ũcio nĩ wĩra wao matindaga wodi yakwa kũnjarĩria makĩnjĩraga hope hii kitu hautajua it was not namwambia me I don't have an issue bora unitoe kwa hiyo theater nione huyu mtoto wangu kijira I promise as a doctor I'll do my best but the rest God will do it. He rwĩmbo nyendete mũno rwĩtagwo There's Another in the Fire ya Shadrach, Meshach and Abednego. Rĩrĩa manjokeirie theater, that doctor was a Sudanese. Ndaingĩrire theater ngĩigua kĩheho kĩa ile uoga. Ngĩra Ngai, ngoro ngĩra Ngai, just nitoe juu ya watoto wangu. They are all I have. Mũndũ ũcio agĩgeka operation kĩndũ itarĩ ndona erire manasa ati acha tu let's hold hands tuombe Beatrice. Ndarorire ũguo ngĩona okay, first of all nĩ Mũsudanese na nĩ ndagĩtarĩ. Ngĩkira after arĩkia kũhoithia akiuga njĩkĩra rwĩmbo rũu ngũthikagĩrĩria kĩroko. Ngĩkora nĩ rwĩmbo rũrĩa thikagĩrĩria Another in the Fire, a Hillsong. Ngĩtheka ngĩra ngoma no ũkorwo wĩ haha no akinyire mbere yaku so I'm coming out. Akĩnjũria ndagĩtarĩ, Kimberly, why are you laughing? Kimia, because tunamaliza hii kitu na nitoke nikiwa hai. So it's a cause for me to celebrate. Kinjira, mimi sijui nguvu yako unatoa wapi because mimi ni daktari but akini kile ũhĩtũkĩire ndiĩ kana no ngorwo na hinya ũrĩa wĩnaguo. Ngĩmwĩra ona hinya ti ni ndĩnaguo to nĩ warahe hinya ũcio tondũ ona niĩ ndiramenya how I'm managing to take everything easy. Ngĩkĩrutanio rĩngĩ operation ĩngĩ na tukatoka theater. Matinda o mũthenya gĩtanda-inĩ, unaumwa na wapi? Lakini kitu naambia mkiinsist ndio sasa nitawasu. So I said that so that wanaweza kuwa comfortable, me I'm okay. It's us and God. After how mwana ciarwo 1 month after birth develop condition ĩrĩa maugĩte nĩ heat rash but ikakama after 1 month kukua something very complicated and bad tondu mwana ũcio ambĩrĩirie kũruta ironda mwĩrĩ mũgima. Ona ndingĩciĩta ironda, ilikuwa inatoa damu mwili yote kutoka kichwa kwa nywele, damu, mahira na maji throughout for 3 years. 3 years ilikuwa ako kwa mashini, ako wapi, twĩ mũciĩ ũgakora aratinda kĩrĩa-inĩ, fan-inĩ. Rĩu twacenjanagia na gaka first born, ndanoga kũmũiga moko ũũ agakanyita kahurũka hanini tondũ wamũiga thĩ anajikuna akaiyũria rĩu ikambĩrĩria afresh. He was in so much pain. Na rĩrĩa ciora ciacokaga internal organs zikafail ciothe. Koguo rĩrĩa andũ mathiaga agatreatwo the wrong condition ũgakora sijui eczema sijui nini, aheo dawa ĩga backfire. Tulia for like 1 month then ĩgacoka rĩngĩ na igĩcoka rĩu yacokaga ĩ worse. For 3 years twatũra nake mũkĩrĩra mũkĩhoyaga, ũkĩragwo nĩ ũguo ndangĩkwo ũndũ nĩ athira thiĩ ũkamũthike. Rĩu my first born nake get into depression. Gatryĩte commit suicide 3 times.
na alianza akiwa 7 years. Mũthenya ũmwe ngĩra ndĩ thibitarĩ tondũ nĩakomitire suicide na ũyũ ũngĩ nake nĩ mũrwaru. After uma ngĩkoria ni nini inafanya utake kuniacha, anjĩrire atĩ gũtirĩ ũndũ ũterĩte Ngai ũhoete njia zote. Ndĩrenda gũthiĩ kwĩwe direct ndĩmwĩre agũcokerie mbeca ciaku thiĩ na mbere gũteithia andũ na honie Jay. Hiyo kitu ilinigonga, nikaanza kulia, nikaambia Mungu, not only for me, make it easy for my kids. Uhonie ũyũ no, you create a way, however weird, but just do it for my kids. Gagĩthiĩ therapy, rĩa mũico ngĩkera ũmenye ũrĩa ũnyendete, wathiĩ kwĩ Jesus ndagetĩkĩra ũcoke. Rĩu rĩrĩa understandire ũguo, rĩrĩa arakara okaga akanihaga akanjĩra ndaraigua wega. Tunapiga story, tunacheka, kanarudi sawa. Sasa that time I was dealing with depression and bipolar. Anytime I could have the relapse, hata nione na kisu, gokaga kananikimbilia, kananihug. Ananiambia, Mom, you can do this. You can fight this. Sini mimi niko hapa na kina Jay na nini na Jesus. Tusifanye hivyo. I could cry myself hadi na nini nalala. So mimi nilipona juu ya mtoto wangu. Ile mapenzi mtoto wangu alinionyesha ilimaliza kitu watu wanasemanga kuheal ni ngumu. Kuzilifika siku moja nikaambia Mungu, my son anajua owe gutire kindu itangi walk through. Actually walinipea jina, wananitanga Superwoman, Wonder Woman. Mberaga andũ mama yetu ni Wonder Woman. Na moe ona ingĩhĩtũkĩra kĩ, I always come out. No kĩrĩa matoĩ, even by coming out, the burns, the bruises you come out with. So I had to be strong for them. Rĩu rĩrĩa okire, rĩrĩa kaiguire ũguo gagĩtiga suicide. Rĩu gaka kangĩ gagĩtuĩka, after a while gakĩhona like 2 months hapo. Anajikuna inatoa damu no ndĩrauma mũno. Agĩkoma story, mwana wakwa nĩorũrĩtio nĩ mageririe no they were using my son. Rĩu rĩrĩa gokire mũthenya ũmwe twĩ thibitarĩ, ngĩheo nĩ ndagĩtarĩ ngĩrwo gũtirĩ bata ũtũmĩre mbeca ciaku kana ũgĩe hopes, tondũ mwana ũyũ gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Tondũ ona maugire it was the second case in the world. The first case ilikuwa Germany na mtoto alikufa. Koguo o mafuataga hiyo nini yao. No ndamwĩrire Ngai anjarĩria nĩekũhe grace ya kuachilia mtoto wangu, but for now he has not spoken to me. Kwa hivyo mtoto wangu atakuwa sawa. Rĩrĩa maheire mwana, nderire Ngai ndirenda kũmenya kanitha ĩrĩa ngũkora ĩhingũre kana nĩ ngoma atũmĩkaga kũu nĩwe ndĩrathiĩ gwetha. And you better be there. Nikifika ukinye mbere yakwa. And trust you me, nĩakinyire. Ndathire hĩtũkĩte ngĩthiĩ kwa altar. Remember, ilikuwa Monday jioni. Nikaomba agĩitĩrĩrio maguta akĩhoerwo. After that ngĩthiĩ na mwana, tondũ ndamũhoyagĩra ngera Ngai aca. Miaka 3 haiwezi kuwa ya bure. Aka ni kangu. After tulifika kwa nyumba,
tukinyitana moko tukihoyana na my first born onakorwo ũyũ ũngĩ tũtianyitaga ruga no Ngai nĩakĩerewaga tukahoya. Mũthenya ũcio gakomire ndagakomagia rumu ĩngĩ nĩguo at least ndakaigue makelele ya mtu, ũgakia fan ũkamũhumbũria. Rĩu nayo fan ya destroyaga kifua yake juu hiyo baridi. Ũtukũ kwarĩ kĩndũ kuma thaa 8 hau thaa 9 aka ga first born gagĩũka rumu gakĩnjĩra mama Jay ako sitting peke yake anaimba. Ngĩmwĩra in your life ndũkanathake na rĩtwa rĩu, tigana nake na ndũgatũme nyambĩrĩrie kũrĩra. Gagĩthiĩ gagĩcoka rĩngĩ mama sinakwambia Jay ako sitting. Ngĩona gethiĩ nyone. Ngĩthiĩ sitting ndakorire gaikarĩte gĩtĩ-inĩ peke yake nduma-inĩ. He rwĩmbo ainaga rwa my daddy iyo your baby is crying, na nginya ũmũthĩ ũyũ augaga nĩ rwĩmbo rwao na Jesus. Andorire akĩnjĩra tondũ ndambĩrĩirie gũita maithori, gagĩũka gakĩngiria atĩ mbona unalia? Si Jesus ni beshte yangu na ameniambia ameniponya kabisa, sitagonjeka tena. First of all kuongea ni miracle. Ũrĩa araria ti ta mwana mũnini agĩire kwaria. Mbere-inĩ gatikwaragia onakĩ. Hata nini. Ngĩkira ngĩthiĩ bedroom kũrora kana akĩrĩ kuo no akorwo nĩ ka ghost kara play role ya mwana wakwa. Ngĩcoka ngĩkora agĩtheka mama hauamini Jesus tumekuwa na yana leo ameniambia yeye ni beshte yangu na sitawahi gonjeka tena, ameniponya kabisa. And trust you me, from that day rũgendo rwake rwa kũhona rũkĩambĩrĩria. Indo icio ikĩambĩrĩria gũkauka na ciakaukaga ikaingĩra internal organs. This time athire gũthimwo internal organs iko sawa. Na ũngĩamũtwara thibitarĩ akũragia mamu amini Jesus beshte yangu na lazima amuite beshte yake. So ndeciragia kũrĩa arĩ mĩaka ĩyo yothe nĩ takuo nĩ tagathiĩte tondũ ũrĩa karagia na story ciake ikoragwo nginya ũmũthĩ ũyũ no mũhaka include rafiki yake. Rĩtwa rĩrĩ Jesus arĩmenyera kũrĩa maigua ndakwaragia. Thank you. Na mwĩtaga beshte yangu Jesus. Ndaugaga kĩndũ kĩngĩ. Nginya thaa ici rĩu kuma hau kahona rĩu ngoma akĩona nĩ ngũgeretie na no ũraikia thari. Sasa akatumia ndĩ wĩra one day ndahũrĩirwo thimũ ngĩrwo nyũmba yakwa nĩ yahĩa. A 3 bedroom house gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩa save-irwo. Nothing. Ciana ciaumire nĩ house girl atigire gas on na ciana ũrĩa ciarutĩirwo mwena wa kĩoro kĩao. Na morio maugaga atĩ Jesus alikuwa na sisi alikuwa ameshikilia ndio alitufungulia. Rĩu landlord anjũragia ciana ciaku irorio ikauga nĩ Jesus, ngĩmwĩra tigana nacio tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũmakoni, ũrĩa moĩ nĩ moĩ na ũguo marakwĩra me I believe tondũ ndamwĩrire explain to me nyũmba yahĩa nginya bedroom no nĩ mũhotire kũmaruta tondũ gaka first born noko kahĩire guoko na makĩ-inhale rĩu magĩtwarwo thibitarĩ tondũ nĩ maremirwo nĩ iomo ciothe. But nyũmba ũrĩa yahĩire indo tondũ wa neighbor augaga nĩ maiguire a certain heat me nyũmba na nĩ waigua marathiĩ na ciana nĩ ciandirirwo na ciarutwo. Gũthiĩ ndagakorire ge thibitarĩ noko gekĩrĩtwo macini-inĩ. Ĩkĩndirikania macini tondũ atũire kuo ngĩambĩrĩria kũrĩra. Njikarĩte thĩ ũguo ngĩigua mũndũ anjĩra unalia tena? Mama siwaambie hawa
wanitoe hapa juu Jesus afurahi apendi. Mi nilitoka, si Jesus alisema sitagonjeka, wambie wanitoe hapa. Rĩu mambĩrĩrie kũnjũria ũthiaga kanitha kuna mwana ũyũ na mĩaka igana, ngĩmwĩra that has nothing to do with him ama wengine, tondu ona first born thaa ici njĩragwo nĩũrona Bible amĩũĩ back to back nginya Revelation, andĩkaga esi mwarimũ ahĩtia akamũ-correct. Rĩu njũragio nĩ kanitha ĩrĩkũ athiaga, ngamwĩra ao tigaga nao tondu niĩ I know God and I love God, lakini ndingiuga nĩ tini ndĩmathomithĩtie tondu niĩ onani maũndũ mamwe ndiũĩ no nĩ makoragwo makĩmenya. Wahota gũ-make comment thaa ici no uge atĩ si unajua ule kwa Bible nini, egũkwĩra hapana haikuangi huyo, si ile verse ya nini nani alisema hivi, ugakira ukauga nilikuwa nime-confuse tondu rakĩenda woneke ndũkĩũĩ. Yeah. Ndũkĩũĩ Bibilia. It's a challenge tondu rĩu matũmire I have to up my game tondu ningĩ matingĩenda ũhane ta maragũthomithia tondu kwao moĩ nĩ ũĩ. Atĩ mwana ndathiĩte cukuru no nĩ oĩ maũndũ ma Bible mothe. Ĩyo kwanza akwĩraga, kwanza no ndirikana hĩndĩ anjĩraga ati Angel Michael ako na muscles, ti alikuwa na sword inawaka. Ngimuulia kizunguka hivyo, ulimwambia nyumba yenu ilichomeka afanye kitu? Akachira first born anjĩraga he mũthenya anjĩrire, he mũthenya ndendaga gũ-commit suicide ngĩkĩra ndawa tumbler-inĩ. Mokire makĩingĩra nyũmba othe rumu yakwa, akĩmera pandeni kwa bed ya mom, Jesus amesema tulale huku leo. Ngĩmũria ũrathukia plani ciakwa rĩu ũratũmĩra ciana. Anjĩrire mom nikwambie kitu. Rĩu rĩrĩa aya makomire akĩnjia mom nikwambie kitu, Jesus time yenye nilikuwa nimelala alikuja akanichukua tukaenda heaven. Tulipitia kwa room yako na ulikuwa unataka kunywa dawa, ulikuwa unalia. Ati akaniambia nikirudi nikuhug na nikwambie uache kulia, kila kitu itakuwa sawa na ako na wewe hajai kuacha. Nikimuulia mkipiga malaps heaven, ulimwambia juu ya rent ama juu ya nyumba? Ati mom, it doesn't work like that. Cause venye alinielezea I was doing na nyumba yangu, nilikuwa nimefunga room yangu, haikuwa na doubt ni ukweli imehappen. But nikajiuliza anatumia watoto wangu, ile anaongea nao direct, but zile vitu napitia unashindwa makosa ulikosea. Okay, I know I have my own share of bad things I've done. No, being human, you are bound to make messes, especially kama waikara maisha ma prove a point. Okumes tondu ni urenda prove a point, gimatiraugire no njike o weke njike. And that is the worst life anyone can ever live. Tondu yo niyo yani mesire up, wanting to prove a point to people and revenge. But now I know better. Another chance I wouldn't do there are things I know I would want to undo in my life, but hawezi. Unalearn tu kujisamehea na kujua that Mungu amekusamehea na amekupatia another chance. So now nyumba nĩ yahĩa, ũkwambia kũ? Ati tene nĩ yahĩa, na he hĩndĩ rĩu ciana ciakorirwo traumatized tondu kwĩ hĩndĩ mahingĩirwo nyũmba magakĩrio mwaki mahĩe. No nyingĩ. The dad. So I think they are spiritual things. So venye hii moto iliwaka yamaririkanĩrie maũndũ maingĩ, ĩkĩmatraumatize tondu wakoraga rĩu ona matihĩte no matiraria. Ona thaa ici ũngĩgeria wakie, nona ũrĩa gwakia kĩrĩa ũguo ki-jokes mathitũkaga othe. I think even now
hiyo kitu kuna mahali iliwafikisha, but naongeanga nao niguo kumonia nĩ maũndũ tu kũhĩtũkĩra, na wamera Jesus aliwatoa naendaga nĩ ngoma ahotirwo, rĩu hakinya hau makariganĩrwo nĩ story, bora Jesus wao nĩ arawini. Rĩu ũhũthagĩra what they love for them to face their fears. Rĩu nyũmba yahĩa rĩrĩa ũmenyaga mabesti ũkoragwo na arata aingĩ mũno rĩrĩa wĩna mbeca. Mũthenya ũcio nĩrĩo ndamenyire I had no friends. Ndahũrire thimũ but nĩ ndamaereire tondũ gũ feed ciana ithatũ ti kĩrĩa, ti mathako, tondũ wĩ wika no ũthiĩ he mũndũ na ũkome, no wĩna ciana ithatũ it becomes a burden. Kũrĩa twathire tũkĩheo thikũ ithatũ, ta thikũ ithatũ ndandĩkĩirwo message ngĩrwo nĩ ndĩramũ inconvenience. Twaingatwo ngĩthiĩ, kuma kũu yarĩ Kiambu. Ndethire mũndũ angĩoya thimũ yakwa, ndahenagio nĩ ngũkũhũrĩra, I'm busy, I'm calling you. Ũtukũ tondũ twaingatĩtwo kwarĩ ũtukũ, tũkĩhave gũkoma nja. Harĩa twakomire hau nĩho arevi mahĩtũkagĩra manyua ũtukũ. They attempted to rape my daughter. Akona kako kena mĩaka 5, na tondũ nĩhĩtũkĩire hau I know the pain, na nĩnjũĩ atuĩka broken at that age nĩ evil. I fought them but nika end up kuwa the victim. Na kĩrĩa kĩandurire mũno makĩria nĩ kũmenya my experience ire everything. Koguo o matikoragwo na language ya ku-explain, mogaga ule mtu alinyonga mama yani mageragia ku-explain but matiũĩ how to put it. And kĩrĩa ndĩrahoya Ngai nĩ aerase mbica ĩyo, tondũ ma-grow na hakiri na mbica ĩyo mekũ-grow na bitterness ya kũ-revenge kĩrĩa kĩanihapenĩire. Koguo as much as ndĩna ruo, ndingĩenda ciana ciakwa ihĩtũkĩre ruo rũu makoragwo naruo thaa ici, tondũ makĩaria nĩ ũiguaga mena ruo but hawana language ya kui-put. But as time goes, they'll have the language. So now after hapo ngĩrakara nĩ Ngai rĩngĩ, nĩ andũ, nĩ kila mtu. Ona ndiathire thibitarĩ, ndiekire anything. After some 2 days, the second day bado twakomire nja hakuhĩ thikũ ithatũ, tũkĩona mũndũ ũngĩ agĩtwĩta gũkũ Kasarani. Gũtwĩta tũkĩheo ningĩ thikũ kadhaa, tũkĩingatwo tũkĩrwo as much nataka ti possible. Understand. He handũ ndatwarĩte ciana mũthenya, one of the days twarĩ gũkũhe interview ndathiĩte, koguo nĩ ndathiĩte ngetha ndĩkia handũ ngĩmatiga. Mũtumia ũcio ngĩmũtwarĩra ciana. In my head ndendaga kũmatwara daycare ĩyo na thiĩ, tondũ nĩ ndarigagwo kũndũ ingĩmatwara. Rĩu ũrĩa ndekire, rĩrĩa ndaugaga, rĩrĩa ndendaga kũmatiga, ngĩikũrũka stairs nikashindwa. Ngĩcoka kũrĩ we ngĩmwĩra, naweza kwambia kitu? This is what 1, 2, 3, this is what is happening. Na plan yakwa yuma ndige ciana, wenda gũcitwara daycare, children's home or anywhere, nĩ magagethwo. Anjĩrire, ũrĩa ũhana ona mũndũ
na ngĩciria nĩ ũrahĩtũkĩra maũndũ macio, ngĩmwĩra Ngai angĩkũhe grace nĩ ahithaga maũndũ mamwe. Agĩĩta mũtumia akĩnjĩra tondũ niĩ ndĩna mũthuri koguo si kwa ubaya wewe si wale wanapeangwa chance kukaa nyumba iko na bwana. Nikaelewa tondũ harĩa tũkinyĩte you cannot even trust your sister, but that's insecurity. Tondũ nĩ gũteithio ngiuga nĩ sawa naelewa, but thaa icio arigwo is that even something inaweza okaa kwako saa hiyo, you have enough issues. Agĩĩta mũtumia ũngĩ magĩũka marĩ atatũ. Rĩu ngĩetherwo makĩona option manjethere nyũmba ũtukũ ũcio. I'm very grateful tondũ manjetheire nyũmba yarĩ ya mabati. Na ndũkariganĩrwo indo ciakwa nĩ ciahire koguo ndĩna ka bag ka ya 50 bob. Akĩnjethera nyũmba ya mabati ũrĩa arĩhaga auga njetherwo nyũmba njega hanini nĩ ũndũ wa ciana, akiuga lakini atakuwa akilipa na nini hata akae hiyo ya mabati. Nyũmba ĩyo tondũ nĩ twathire yarĩ na heho, na ndũkariganĩrwo asthmatic. Nyũmba ĩyo twathire yarĩ na kĩoro na wĩna ciana. Alafu yauraga snails from juu. Snails ciagũaga thĩ, mwahota kũhingũra rĩrĩa mũreheirwo irio ikagwĩra irio-inĩ. Then gũkũ thĩ kwarĩ na mbĩa cia black. And then nja harĩa entrance-inĩ ya kũingĩra hau nyũmba kwaihũrĩte maggots. Koguo from a 3-bedroom house hiyo ndio umeingia. And hiyo nĩyo yani yandũmire rĩu depression ĩngĩ, gũtirĩ ũndũ ndeka, ũrĩ wakoma na gũtirĩ kĩndũ, ũrakoma kũndũ kwĩna heho. Gũtirĩ nginya gacuka Kĩrĩa rĩrĩa magĩũka kũrehe karĩ, alafu ũmenye tondũ nĩ thimiti, juu nĩ kale kadogo nĩ ta wĩ thĩ tondũ heho ĩyo nĩ ĩragũkinyĩra. After some few days ngĩũka kũrealize I was pregnant from the rape. Koguo ndiokĩraga for 3 months, gũtirĩ gwĩthamba, gũtirĩ anything. Hadi hiyo si ungeniona I had another layer ile ya gĩkore. Na ndũraigua like nili notice depression and maji they are not friends. And then gũtirĩ bafu, gũtirĩ kĩoro. Nginya we afu na ndũmenyerete gwĩthambĩra gũkua, yani everything was, nothing was making sense. Rĩu rĩrĩa ngĩũka rĩu nikapata chronic pneumonia. Na rĩu unfortunately yanyitire mwena wa ngoro. After a while ndakinya handũ ndingĩhuhia nga pass out. Ngĩũkĩra ngakora ciana injigĩrĩire moko nĩ kũhoera irahoera, makanjĩra ona venye Jesus wetu ni mzuri, ona mama umeamka. Hĩndĩ ĩyo ngoro yakwa ndĩreĩra ni mzuri hata sifai kuwa nikiwa hapa. So no ngĩambĩrĩria rĩu kũgeria ndingiuga to forgive God, but nilifeel ni kama ange prevent. No ngĩũka ku understand this life is never fair na it doesn't play the way you want it to play for some its own reason. Koguo tũgĩthiĩ ũguo rĩu irio Ngai aheire mũrigo mũtimia ũngĩ, a director of school, arehagĩra irio iria agĩrĩire kũrĩa, apakaga akarehera ciana ciakwa aka make sure nĩ marĩa.
niani force kũrĩa hanini kana njage for 3 months. Mũthenya ũmwe rĩrĩa ndokĩrire ngĩthambĩra nyũmba na ngĩcenjia nguo. Ciana ciakwa ciakenire manjũrire, Mom, Jesus amekuponya, sahi uko sawa? Like to them, ũrĩa ndonire sura yao, ũrĩa ndonire venye ili change na raha, nikajiambia ciana ciakwa hazijai give up on me, and for them I'll fight anything, and I'm coming out of depression, the place, everything. Mũthenya ũmwe twĩ kũu rĩrĩa arehire irio mũtumia ũcio, kana gaka kanini kamũrĩrĩire gakĩmwĩra atĩ, Tima, ati usituache huku, tutoe huku kwa shetani. Arĩrire mũtumia ũcio athire akĩnjĩra aremirwo nginya nĩ gũkoma, agĩthiĩ agĩetha karumu place, agĩũka akĩnjĩra, natoa huyu rafiki yangu kwa shetani, tuende kwa Jesus. Tũgĩgĩthiĩ tũgĩthama, nake ngwĩre rĩmwe nĩwĩciragia ũrauma thĩna-inĩ, kumbe rĩu wananga ũrathiĩ double. Tondũ rĩrĩa twathire kũu, cũcũ ũcio mwene kũu athũrire ciana ciakwa tondũ wĩra wao warĩ wa Jesus amefanya hivi, kumbe kũrĩ ũrĩa mataraiguana na rĩtwa rĩu. Mwana ũcio mũthenya ũmwe ndokire ngĩkora agwĩte rũrĩmĩ rũikarĩte ũũ, imeanguka kama flower, imetokana, imejaa mawe hapa, imemwaga damu hadi damu imejaa kila mahali. Ngĩambĩrĩria kũrĩra, rĩu karanyita ona gatirahota kwaria kanjĩra, mwacha kulia, Jesus ataniponya pia. Ngĩmwĩra, sasa wewe sasa hata na wewe huyu rafiki yako si basi umwambie before it happen, atuhe updates nĩtũrĩkaga atĩ tũkamenya ũrĩa tũgũepuka. Na ũngĩenda mũhĩtanie nao, kasirikia Jesus, ĩyo nayo nĩ mũkũhĩtania nyũmba ng'ima. Rĩu ona waigua nĩ arakũhĩtĩria wekira. So I learned how to deal with things in my own way. No ndũngĩmera atĩ Jesus hajasikia. Tondũ na rĩrĩa mwana wakwa ageragia kwĩyũraga njĩraga, kwani tumekosea Jesus hatusikii? But he responded, I think ya hiyo word. Cause ndamwĩrire mimi naweza kuja nikitoka kwako nikirudi. But mtoto akikosa kuhave, akiona yenyewe what he believes in, it's not working, mwana breakaga once. Koguo nekire wega ndatũmire ciana ciakwa even today. Amkoragwo amahete faith ya kũbelieve even in storm. Arĩ o kuo, nginya ũthomagĩrwo Bible-inĩ ũkerwo, unakumbuka ile siku alikam storm? Kwa zile za hizi words si za mtoto. Aratũmĩra ciana ciakwa tondũ nĩoĩ nĩcio thikagĩrĩria most na nĩndĩmendete. So I learned to listen to them to know what he wants. After twathiĩ kũu, siku moja mwana nĩakũhona? Nĩahonire within 3 days. Mũtumia ũcio aingĩrire nyũmba kĩroko before 6. Ati fungua ulimi, ati umepona? Na yeye ni nani? Jesus ni rafiki yangu, ameniponya. Si aliniambia sitagonjeka. Kuma hau twerirwo twaheirwo notice, kwanza ugire sitaki pesa yenu, hameni. I think it was too much. Akĩremwo nĩ kũdeal nayo. It was weird cause gũtirĩ ũndũ ũngĩ twekire. Koguo niĩ ngĩambĩrĩria gwĩka 1+1 ngĩona something is off. Na rĩrĩa ndarĩ ndĩkĩrĩa before then, ndarĩ kanitha-inĩ ngĩũka, pastor agĩũka akĩngora ngĩhoya, akĩniriba kĩrĩa St. Mike etagwo Mercy sijui what.
thibitarĩ taũni. Na niĩ ndathiaga tondũ niĩ ndirathiĩ tondũ wa kũturwo kana anything. Gũthiĩ kũu ngĩkwo ma test marorũra no matiranjĩra, but no sense rĩrĩa ndagĩtarĩ ena bad news anakuavoid, anakuuliza maswali funny. Ngĩmwĩra daktari, trust you me, this pep talk is not working, nimezoea vitu mbaya, go straight to the point. Nĩkĩ? Akĩnjĩra ũkire nĩkĩ? Ngĩmwĩra njũkire check up. Ndũraigua mwĩrĩ funny kana ruo? Ngĩmwĩra aca. Ngĩtũmwo scan rĩngĩ, mekire scan 3. Wa mũico akĩnjĩra tunapima damu haina poison. Ngĩmũria okay, agĩrĩire gũkorwo na poison nĩkĩ? Akĩnjĩra because mtoto anaonyeshana alikufa 10 days ago kwa tumbo. In a normal case wagĩrĩire gũkorwo wĩimbĩte mwĩrĩ, yagĩrĩire kũreact, thakame yaku yagĩrĩire gũkorwo poisoned by now. Ngĩmwĩra wow. Ngĩmũria so I get raped, I choose to keep and still akufe after ameniharibu. So kumbe nake nĩ mũhonoku, akĩambia gũ-preach. Ngĩmwĩra okay, can you switch to doctor and not a pastor for now? I don't need the pastor for now, I need the doctor. Kĩrĩa nĩnjũĩ nĩ ũraka. Ngĩmwĩra if you continue I'll walk out, just be the doctor for now and let me creep at home. Saa hii sitaki kwanza kulia juu pale nimefika na life nimelia hadi now. Bad news, more smile cause nimelia machozi kaisha, I became numb to pain. Okire akĩnjĩra wow, okay, ũrĩa tũngĩka ngũhe ndawa ya gwĩkĩra haha, ũthiĩ ndũgekĩre nyingĩ tondũ ndwagĩrĩire kũgĩa na contraction nyingĩ nĩ ũndũ wa kĩronda no inaweza pasuka. Ngĩmũria na njagĩrĩire gwĩka ũguo mũciĩ ndĩ wika na ciana, so in case something happen, mbica ya mũico magakorwo nayo nĩ nyina bleedire agĩkua mbere yao. Ngĩmwĩra no thanks, as much as I want to die, sio mbele ya macho ya watoto wangu, sio picha yenye nataka watoto wangu wakue nayo. So option 2 tino ngũ-refer thibitarĩ. Nĩ njugĩte thibitarĩ ĩyo no, tondũ nĩyo ĩ hakuhĩ nawe, ũthiĩ ũmatwarĩre marũa maya, it's a referral from me because it's an emergency. Ngĩthiĩ ngĩkoma. Mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩthiĩ kũmatwarĩra, makĩhũra mbica ya kwao first, makĩnjũria, magĩũka makĩnjũria wĩ sure ndũraigua ruo? Ngĩmera how? Ngĩmera ndiũĩ. Kĩnjĩra hiyo kitu imeoza. Ũrĩa mekire mambĩrĩirie rĩu ma-decide tondũ matingĩka atĩ kũnjĩkĩra ndawa ĩyo. Kwanza manjĩrire wĩna bahati ndwekĩrire ndawa ĩyo, juu kidonda juu ya hizo extra contraction zinge fanya kidonda ipasuke. Rĩu ũrĩa mekire they opted to we metaga kĩrĩa mechanical induction. Ũrekĩrwo balloon thĩinĩ, then ĩkohererwo maĩ rita 2 ũgucie hadi jitoe. Hĩndĩ ĩyo makohereire gũkũ na kĩrĩa tape ici ciao, every time manjĩkire ũguo maita 3, na every time makĩruta ũraigua pain mwĩrĩ wothe tondũ marakũra, wanakurarua juu inatoka na nyama. Ikafika mahali nikawaambia sasa hata hakuna mahali mnaweza funga anymore. I bled. Ikauma, makanjĩra atĩ haijafungua tena, makongera size. It was actually nilisikia uchungu. Ilifika mahali nikawaambia now I'm done. After hapo makĩrana
sasa achaneni na Kimberly. Because achaneni na yeye, leave her alone. Nikaambiwa now the only option you have ni theater. And then nilikuwa na ile uoga ingine sikuwa naelewa. Nilikuwa nawaambia, don't take me to theater because death awaits me kwa theater. Ndari convinced ndikuma ndi alive. Na nilikuwa naisema. Ngia ndagĩtarĩ akanjũria, what makes you think you die? Nkamwĩra najua. Nĩnjũĩ ndaingĩra kũu ndiuma ndĩ muoyo. Ngĩikara ũguo rĩu maugire tondũ matingĩndwara against my wish. Koguo ĩkĩandĩkwo no one should take me to theater. Na rĩu umenye the more inakaa kwa mwili the more inakuwa dangerous to my health. No mwĩrĩ ndĩra-react. Nginya maroka makanjũria, okay, hauna poison, hau react. Nkimera kesi yangu ukitaka kuelewa utachoka, achana tu nayo. Rĩu gĩthũri kĩrĩa because of ile baridi iliniingia, hiyo chronic pneumonia ilikataa kutoka. Ngĩrwo no ĩhũrirwo mbica ngaya 20k sijui what, afu henda ndarĩ thecwo sijui 5. Maheire hiyo hesabu ngĩmera achana nayo, takuwa tu sawa. Rĩu ona kũhuhia ndũrahuhia na wagĩrĩire gũtwarwo theater, na ũmenye kĩrĩa icio nĩ ikoragwo na reaction. Koguo in all ways it's not good for you. Rĩu ngĩrwo rĩu ona ngoro gĩthũri kĩu kĩrĩa heho ĩyo ime-affect heart yangu. Nafaa kupelekwa, it's an emergency. Ngĩmera hiyo heart itahold tu hadi ikuwe sawa juu sina we. Thaici mwana wakwa ameni-drain. Na sasa I don't have a way. There's nothing else I can do. Ũtukũ mũirĩtu ũngĩ agĩũka arĩ na pneumonia. A normal pneumonia. Next to me, asubuhi akapass. Rĩu ngĩũria Ngai, okay, nĩ message wandũmĩra ũrenda kũnyonia yake ona ti njũru gũkĩra yakwa na nĩ athiĩ. Koguo, what does that mean? Sasa kufika hii usiku ndathikagĩrĩria the song I told you there is another in the fire. Mwana wakwa ka last born gakĩhũrĩra thimũ, makĩhũrĩra othe, then lastly gakĩnjĩra, mom nikwambie Jesus ametubaya mchele, tumekula tukashiba, endete mchele mno. Alafu Jesus akaniambia mama siogope, mama atarudisha mom home. After kameniambia hivyo, ameniambia ati Jesus ameniambia mom atakuwa sawa na siogope, atarudisha mom home. Nikajua that's a confirmation, I'm going to be okay. So Mungu ameona uoga yangu haiwezi penetratiwa na mtu, no mwana ũcio wakwa. Rĩu ũmenye thibitarĩ mageretie counseling ngarema. Rĩu rĩrĩa ndekire atĩ after that ndamerire ngĩta ndagĩtarĩ ngĩmwĩra now I can go to theater, ndĩ sawa, nĩngũingĩra theater na nyume. Anjũririe no akũhũrĩra thimũ, ngĩmwĩra my kids. Akĩnjũria how old is your son? Ngĩmwĩra 4 years. Ngĩtũmĩrwo andũ a counseling. Wakiuga ũyũ rĩu mentally ako unstable. Tondũ akorwo ithuĩ nĩtũgeretie na nĩtwaremwo mwana, how comes? Mokire makĩnjarĩria ngĩmera msijali, mũtingĩelewa, no thaici nĩnjũĩ nĩngũingĩra na nyume. Akĩnjĩra okay, rĩu arĩa matũmirwo manjarĩrie counselors, okire ena tag ya Meshach. Ngĩmũria what's your name? Akĩnjĩra my name is Meshach. Na ndũkariganĩrwo rwĩmbo rũrĩa ndĩrathikĩrĩria nĩ rũrĩa rwa Shadrach, Meshach and Abednego. Ngĩmwĩra you are not here to talk to me, you're here to confirm what I was afraid of.
and what I was listening, nikamwekea hiyo song, kaniambia, akĩnjũria, okay, ũthiaga kanitha ng'ima ndũkamake, akĩnjũria mwana wa 4 years nĩ watũmagĩra, no akorwo wa 4 years no somehow nĩ ta koragwo mũkũrũ gũkĩra mĩaka ĩyo kũringana na ũrĩa aragia, na nĩ njũĩ akorauga nĩ nguma. And that's how nilipelekwa mwene, rĩu mũnene wa kũgũra nĩ wamerire niĩ nĩ ndĩratwara Beatrice theatre, nĩ niĩ ngũruta wĩra wothe na nyume nake. Rĩu twathire atindaga akĩnjĩta a make sure ndĩ sawa. Kuma theatre anjĩrire mwana ũcio no mũhaka aingĩ, no nyende kũmũ-meet ũrĩa aracenjirie hakiri ciaku na thaa ici wĩ sawa. Noguo nĩguo ndaumire thibitarĩ. Gũka rĩrĩa manyonire gũkũ ũrĩa ndatarũkĩte kĩrĩa makĩambĩrĩria kũrĩra, kĩhoerwo but with time kĩhona. But mũtumia ũcio wa nyũmba okire arakarĩte akĩnjĩra atĩ ndĩreragwo wĩ thibitarĩ, ũngĩthiĩ atĩa wage kũnjĩra. Rĩu ona ndendaga kũmũria okay, nĩho ũraingĩrĩra na niĩ gũthiĩ thibitarĩ, ngĩona ngire. No ngĩmenya aragia nĩ ta mũndũ arakarĩte, nĩ ta ũrĩa wona wĩna plan wa overtake ũrĩa ũrakaraga ũguo. Ngĩmwĩra ndĩrathiĩ thibitarĩ na ndioĩ nĩ ngũkoma, koguo ona ngĩthiĩ ndathiaga njoke. No thaa ici ndĩ sawa. Story ikaicia hapo. Rĩu kuma hau maũndũ magĩka atĩ, ũrona maũndũ marauma stage magĩthiaga thĩ, ti tondũ ndonire nĩyo kuma thĩ. Kũhaica igũrũ gũkoragwo process, no kuma thĩ nĩ thabarĩ. Tondũ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩa ũgeragia maũndũ but ũgekora they are not working. Tondũ mentally ciana ciakwa cia affectirwo tondũ matimenyerete gũikara ũũ, but we wĩ mũciari you have to do your best. Onakorwo you know it's not the best for them, no akorwo ndũrĩ na option gũtirĩ ũndũ ũngĩka na ndũngĩmatiga. Tondũ kwanza rĩu karerirwo gathiĩ na mbere ũguo, tondũ sasa marafindire out lungs zina fail na ina affect kifua pia. No nĩ kĩrĩa, nyũmba ĩno nĩ ĩraura arabu ĩna heho, koguo ũgakora tondũ erirwo avoid baridi, uchafu, vumbi, yani na zile vitu anavaa. Koguo ũgakora in the condition right now I am in, ndingĩmũiga ũrĩa agĩrĩire. Tondũ ahuhia heho ĩyo akahingana, ũgakora most of the time we in and out of the hospital. Rĩu areragwo ndĩmwethere atĩ oxygen ĩrĩa nene ndĩmũigĩre nyũmba, nĩguo learn kũmĩtũmĩra, anyitĩka ngamũteithie. Rĩu augire rafiki yake alimwambia haezi enda kwa machine tena. Rĩu ndĩrerirwo the only option akĩrega beshte yake anafaa mũtoe kwa hiyo nyumba, tondũ aikara wega kũndũ kwĩna ũrugarĩ na gũtarĩ kĩrĩa akoragwo sawa. But rĩu aingĩria heho na kĩrĩa the surrounding, ũgakora no mũikare mũthenya ũmwe mwĩ sawa, all of a sudden ũtukũ akanyitĩka, na anyitĩka ũmũkoraga gũtirĩ ũndũ areka, amekauka ama ameshindwa kupumua, mũkambĩrĩria kũhanyũka. Well, the machine is very costly. No ndona nderagwo no ingĩgeria ya kũmũcenjeria mbali na kũrĩa araikara, then ambĩrĩrie kũhũthĩra at least inhaler, because myself I use it and I know ona niĩ kinyĩte handũ inakataa kufanya, tondũ ũkoraga ndũngĩhũrĩra nguo, tondũ wahutia maĩ kana vumbi ũgakoma wiki ng'ima.
Arabu ndũkariganĩrwo ndirĩ ndĩrakwo mbica ĩyo ya ngoro, koguo rĩmwe ũkoraga kwĩ hĩndĩ kwanza yatũmĩte nduĩke paralyzed siku mzima, siku kaa mbili, mwena ũyũ gũtirĩ kĩndũ kĩamuvaga. Ngĩra Ngai gũtirĩ ũndũ ingĩkorwo mũrigo gwĩ ciana ciakwa more than ngoretwo. Somehow nilirecover polepole, saa hii ndĩ sawa, no rĩu rĩmwe gĩthũri kĩrarega kũhingũrwo nĩ inhaler tondũ it's more than that. Rĩu iliambiwa wanafaa kucheck kama imeaffect heart and how far. But thaa ici ndingiuga no ndĩcirie thaa ici. First of all, make sure mwana e sawa, and then hakiri ciakwa rĩu switch to me. Yeah. Mũthuri mũgũcoka gũtiganĩra kũ? After hizo episode zote, ciana hakuhĩ gũcinwo, and then episodes za kila saa, issues nginya mũraingatwo nĩ gũtinda mũkĩrũa, mara nĩ arenda gũgũtheca, yani so many things. Ndingĩenda harĩa nkinyĩte, Ngai nĩ ahotithirie ku let go na kuohera everyone mwenye amekuwa part of my painful journey. Koguo nimeachilia tu, but nijuaga maisha makwa ni mimi na watoto wangu ni sawa. Kwa kawaida gaka nĩkĩ wĩkaga? Wow. Thaa ici nĩ ũndũ wa condition, ndingĩkwĩra kwĩ kĩndũ ndĩreka, tondũ mara twĩ thibitarĩ na gaka, mara niĩ mwenyewe ona ũngĩona wĩra, wahota kuona wĩra no ũgakora wĩra ũcio nĩ ũrahutia maĩ. All of a sudden nĩ ũkũbutwo wĩra tondũ ndũkũhota ku maintain, ũgekora wĩ zero again. Koguo thaa ici actually there is nothing I'm doing. Ũngĩenda Kenyans magũsupport na njĩra magũsupport atĩa? Actually I'm good in production. If ningepata tu ya kuanzisha kitu, and also marketing, I'm very good. Kĩndũ tu ingĩhota ku make sure nĩ kĩrahe end meet, at least ciana itiraga kĩndũ, tondũ nĩ ũrarĩha nyũmba, wĩna ciana 2 cukuru, ũyũ nake medical wise no mũhaka ũgakorwo up to the task na myself. So however mũndũ angĩ-come in, I would really appreciate. Yeah. No ũheane namba yaku ya thimũ? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0759 750 058. Marĩtwa ĩkũrehe ũũ? Ĩkũrehe Beatrice. Ya 0759 750 058. Ĩkũrehe Beatrice. Ndũmĩrĩri yaku ya mũico kwĩ mũndũ ũrakwĩrorera ũkũmwĩra atĩa? Kĩrĩa ingiuga nĩ you don't help cause tondũ wĩna mbeca. There is so many ways of helping. Ona no ũkorwo ndũrĩ na mbeca, no wĩna ũrĩrĩ, kana wĩna nguo o irio, food stuff i handũ. Everyone needs a helping hand. Tũngĩ-learn gũteithania in the little way tũngĩhota, tuta overcome. And also most of all, to learn kuombeana and to let go of the past, na tutige judgment. Ndũgakorwo quick to judge someone. Maybe pali mulipatana na yeye, that was a lesson that person was going through. So we be people of forgiving, wanting the best for other people, na tunyitane na everything will be okay. Yeah. Meciria ma kwenda kwĩruta muoyo no marĩ o kana nĩ mathirire? I won't lie to you, saa zingine gũtirĩ kĩndũ kĩnduraga kũigua
nimesaidia watoto wa watu but wangu nashindwa. Iyo niyo inibitaga ugakora ina cross my mind. Lakini ciana iria ndĩnacio nginya ndeciria nĩmamenyaga mũthenya ũcio matingiuma hakuhĩ nani, kana ũgakora maũndũ marakwarĩria nĩmakũ encourage. Ta mũthenya ũngĩ nderagwo atĩ mama, unajua ingekuwa watu wengine wangekuwa wametuacha, you are the best. Koguo whenever I feel like doing that, ndĩmaroraga ngona they deserve better. Yes, I may be failing but I'm present. So nĩmokaga ndingĩkũhenia ngwĩre atĩ ndiĩciragia, but thikũ ici nĩndaranire how to deal with it, na ngamenya nĩ thauti ĩtaranyendera wega. Koguo for my kids nĩndaranire kũmĩ-fight. Yeah. Yes, thank you mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩ-share story yaku. Yes, na ngwĩre Ngai nĩakwendete. Amen. Nona nĩakũhonoririe kuma kũrĩa Saudi Arabia kũrĩa endaga kũragwo na rithathi. Agĩkũhonokia thibitarĩ, no waigua ti ĩmwe ti igĩrĩ ti ithatũ, maũndũ maingĩ mũno nĩũgereire. No Ngai arĩ o nawe na agakorwo nginya akĩhũthĩra twana twaku. Tũgakorwo at least nĩtũrakorwo tũgĩkũruta ihoru, na no waigua meciria moru moka, ciana icio nĩiroka na igakorwo igĩkwarĩria ũrĩa nginya andũ ana gũkũ nja matangĩhota gũkwarĩria. No ciana ciaku nĩikoretwo ci thabarĩ ĩmwe nawe. Kĩrĩa ingĩkwĩra na kĩrĩa ingĩhoya Ngai akwehererie meciria mau completely, ndũkanaige gwĩciria gwĩka ũru, tũrona twana nowe tũrorete igũrũ. Nona ũngĩka meciria ta macio rĩ, twana tũgũthiĩ kũ? Yes, thank you mũno na Ngai wa muoyo akũrathime. Amen, na thank you mũno nĩ gũka. Amen. Na mũrathimwo na inyuĩ. Amen. Thank you. Yes, mũrori hau naho tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. No ũkĩenda gũ-support mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, namba ĩyo thutha wa screen yaku, ĩyo nĩyo namba ũgũkorwo ũgĩtũma ũteithio waku. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwĩrori, twĩrĩgane.